Magitabania mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ kanitha-inĩ wa Oasis of Love Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Apostle Juma na Reverend Carson maugire roho wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo oro hamwe na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri nĩ kuumana na ũcenjia wa rĩera. Rĩu makĩũria a Kenya kũnyita mbaru mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhanda mĩtĩ. This day was set apart by His Excellency the President, Dr. William Ruto, that we can all as Kenyans have a special day to plant trees. And so we have stepped out as a church and God's people, in fact, out of our busy schedule of the conference that had been earlier scheduled to just come out. And this become a very nice session to plant trees. Of course, God told Adam to take care of the garden and keep it. Genesis 2:15, that's exactly what we are doing, and we are very excited with these believers and the pastors here. As a church, we fully support this effort by the government of Kenya to just plant trees, because guess what, this is our environment. And Akenya nĩ magĩrĩirwo kũnyita thirikari mbaru harĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Reverend Carson ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha ũyũ akiuga ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩrĩire bũrũri oro hamwe na mwaraho ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ kuumana na ũcenjia wa rĩera, noguo no nginyagia Akenya manyitanĩre oro hamwe na thirikari kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kũringana na mwĩto wa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Samoei Ruto, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũgatuĩrwo tũke tũhande mĩtĩ, na ithuĩ ta kanitha nĩ twĩyumĩrĩtie ũmũthĩ tũgĩteithĩrio nĩ thirikari ya mũgathe gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi wa Igũrũ. Nĩ atũhete kanya na handũ ha kũhanda mĩtĩ, na ũmũthĩ twa kũhanda mĩtĩ 1,000, nĩgetha tũtuĩke part ka tũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ othe a bũrũri wa Kenya gũkinyanĩria mwĩto wa mũtongoria wa bũrũri. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nĩ marakenirio nĩ mĩhang'o ĩno, makĩũria mathiĩ na mbere na kũheo mĩtĩ makĩria ya kũhanda. Na nĩ tũrakena mũno twĩ kĩũngano kĩa Oasis of Love nĩ tondũ wa atongoria aitũ Reverend Carson na county government gwĩtĩkĩra gũtũhe nabasi ta ĩno, nĩgetha tũhote kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga mwena ũmwe ta ũyũ wa Mwea. Na nĩ tũramenya atĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩhandaga mĩtĩ, maũndũ marĩa tuonaga ma ng'aragu na mĩũrũ mĩingĩ na mathĩna maingĩ mokaga nĩ ũndũ wa kwaga mĩtĩ na rĩera rĩega nĩ mekũthira biũ. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kahonoki.